Kanitha-inĩ wa Catholic wa Our Lady of Fatima gĩcigo-inĩ kĩa Moiben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩkuo President William Ruto ekinyire igongona-inĩ rĩa mĩthaki umagario nĩ atongoria a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩu augire ndakũgwa gwa mbara-inĩ ya kũnyitithania a Kenya na gũtigĩra bũrũri wĩna thayũ. In unity we have strength. We can walk together. We can overcome every challenge when we are united. And that is why I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation and to have a prosperous, peaceful, and God-fearing nation. President Oho ni athiĩte na mbere gũtetera mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmĩire mũtaratara ũyũ kũrĩa ongereire atĩ gũkinyĩria rĩu Akenya milioni 13 nĩo meyandĩkithĩtie. We are asking every citizen to register so that we can be able to plan our health as a nation. We can be able to know what is the disease load in what area, and we can be able to plan ahead of time how to deliver the relevant medicines, the relevant human capital. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra bũrũri nĩ ũrĩ na ũhoti wa kwĩhũnia, President augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra ya gũtigĩra arĩmi nĩ marĩ na mbegũ iria ciagĩrĩire na oho nĩ kũrĩ na bataraitha ya kũigana. Mwaka uliopita karibu tupata matatizo kidogo kwa sababu vita ya Ukraine na kule kwingine ilichelewesha mambo yetu ya mbolea. Mbolea ilikuwa inafika February. Lakini mwaka huu tumekamilisha procurement wiki mbili zilizopita. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu. Ona gũtuĩka President nĩonekete agĩthema na ũteti wa marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na mũno ndereti ya kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua, President anyitĩrĩire atĩ we ehotorete gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ maraigua marĩ thirikari-inĩ na bũrũri-inĩ ũrĩ na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.